Efio. Ya. Umuthe ne? Efio, umuthe ne tariki 20 what? 20. Nikibao. December. Umuthe tu kibao. Yes, maybe koidano to Christmas. Christmas is on a Monday. Na tunalega ngobura dingo atiburu fora tai kore da bura hiya. Na New Year's New Year's nikiria. Etagwo atia? Rutigetia nini riu ginya January. Jina rutigetia wiki igiri. Eni 2024. Agai fithi. Tigana fithi. Rent. Na musara wa December go no ginya January 60. Kwasa no menye kure andu mari hagwo tene. Taru kure andu mahetwo musara ginya wa December. Yes we kanima kabuni ciori. Kure andu mahetwo ginya December tha ici. Mukero mwifange naguo. Ate wifange. Muthita tikuzo baithe kure andu marihitwo. Mari indo ciao kahora. Ujire mundu cio gicoka yuka January 5. Na thie na guku maro ranjirire. Na kugutiri network. Na gutiri network. Ati yeruta cio kwa network. Umekuwa namna gani? Niko salama, I can't complain. No gawe. Asa. Ade moyo no gucokeria mwathani ngaro. Tondu tugaga no nginya wambe urole maundu mari onengereire. Ni tondu ti mothe gutiri mundu by the way ti mundu ina indo cio. Niguo. Angikorwo president ni ukagira tugiukirari na no kwakirie mbere itu ri na gitoka kire yothe uwi taru kiambu yothe no mutongo muone okay ni ukurigana utoganiki no we utoga according to you utaganiki ugirwo atiriri utoga ri ogiko wina indo ni kuga atia ebesa ucio ru nugo utoga kuri we atiriri Oria. Ucio niguo utonga. Indo na migunda na atumia. Asa. Thiku ici asa. Taboy. Ora nako hitanire getutire turahoya. Tutire turahoya. Ndakora itina riu riri utongore wari wa mugikuyu tene. Wari maundu matatu. Wari atumia. Ngodo na mahiu actually lu siana tikire yukira hari kiria meko igoku mahiu ru tikiria oru ne bia esekeri lu daisi ne sekeri yani esekeri na ngodo tumia tigana nao rikathu tugora ici igire okay no ega komenya mundu iga otonganiki ni wega kuri bakira matigari manda no bottom line tugaga tukoiga atiriri mundu ega nekire nakio na fata yuko wina health no kie strive gakwa achieve kiu kingi no mwanda tone atena kire kanone kuite besa no siguraga no igure kindu no moita gigura na mundu wina indo ndaiguite rimwe mukiaria haha na kuria faster kuria ati mundu utari na mbia akinyagiria uri ungi uhoro ni uringanaga mukiaria nderetio ati ngukwira atiriri ngoja tha icio ndio mundu ri athire well narrative ndimendete muno makinya tondu macini he maundu mangi utangirwa namo tondu rutha ungikorwo ginya nduragio utari na kanyamu utatambulikanite ginya nduragio kunywa soda riku nduragio ukururagirwo stone tigo guo unagwere atigara no stone sina mundu kana riri kana nyumito isi no na we have stone kana ukahewere atigara matigio mundu gicoka kiranyo akinya nduthure haya kihumo aya ya umahai na ni undu mundu tone kiahuna no ru ni njuga mundu ati wakorana na turuti maundu tatu gutire mundu tari wakorana na tuguturire-ini eitho kianjiriria gathabari handu hakinya tubesa tuthire wikore hau muturire no nginya ufundithie kaundu wekora hau ri unajua work hard yes na adjust toyo thire kwa mundu thutha tondu kona mego ku stress ri yani usiende to nginya aiko wetu kaburi na no amenya kuri akurathi njoathi ni ukwaririo uru ri kinderia kana wanasema kana ma to kana mama yako kai aba bibi yako so kana mashida yako
aya nitucokie ngatho na tuga utire munini mukeno tari ni muigire muda Kenya rari utari umuthi rucio ni yakoro rucio ni yakoro nacio no ro nginya ri indo icio nagwo ni thayo my friend ndu wikara hau no nginya witungumanie mwathani ukahoya no nduraruta wira oi makaga muno no nginya mwathani arathimaga ira moko maitũ no nginya hakorwo hena kiria ararathima no ndikana oririe mutha atiriri yugurikana mutha uria turai nake haha Christmas cia Israeli akimuria atiriri niki kiria Israeli haero kiria DC haha uguo muthenya ungi riu abambia katabigaro ndihito amurie niki wina kio amurite niki wina kio niki unyitite na guoko akimwira no ni karuthanju kau karuthanju niko konire ngekire mondu manene winyitirie haya agikora mutumia watahagwo ni tondu athire ngomera athire ti mwega mutumia ukorwo ni muthuri mo gitonga giitura keru icio ciana ndiragicienda agithie akiuria tiriri kwisia ni Elisha kana Elisha ni Elisha akiuria tiriri niki wina kio gwaku nyumba akiona kamutu na tumaguta na noigwa Jehova oririe Musa niki wina kio tino winake gutire mundu investment gutire muthuri wene ti investment hapana ona omuhabet investment ona mpoa gutire nginya mpoa uri murehe inyuere mucamanie metha-ini mwekele kwa table ti ati no winake niki wina kio kwa sathi gukwina andu maigire metha-ini maturane batirigete kari kio rakeria ta maregete reka kwire uraria niki ta maregete no igireire ni kumetha tucokerie mwathani ngatho andu batiregete tukucokerie mwathani ngatho na ndakwira thiku cia andu batirakumwo maririo kahora uigirire metha yes please thank you no twage kuigirira uri mwaka uriku kahora ngurire riu kahora muru macio makahora moka muthuri ingiria heho nginya riri urakirire hinya atia nginya that first eke ngwire na kintu kuhoe thoro riu ndu tuhoe he miaka kinyaga munda guthukagirwo ne guthituka tiga guthituka he mundu roraga ugi guthukia areko he miaka kinyaga eke ngwire ri heho asa baridi ukamenya wanyina uria wega ukamenya no akiona miaka ni thire riu no yuri riu tutibicana nake tondu reke ngwire uri uthukagira mundu people become more rebellious ona ciana waguthukira ciana kai ni ngioi mwana wahuragwo riu ndamakaga they kihuru become more rebellious amenyaga guthia hurwo mboko ithano ukaria kahora riria matikwirigeire riu ukamathitukia no ati ungitwara guthukaga kuo muthenya mamenyagira musani mugambo muthurire mugambo o muthenya gatucokie ngatho thai thathia ngai thai thathia ngai thai thathia ngai thai ni twagutea mwathani we wi iguru muno twiga gutire na ngai ungi ohana tawe o we nduire mwathani utuire o ta uria utuire mwathani ni twacokia ngatho twimbereine ati ukia unene rucini rwega ni tondu mahinda maya watukinyiriria watuhe muthenya mweru tari twawona muthenya wa kirathimo ni twacokia ngatho ni twagutea witikire gutindania na ithuĩ mwathani twaguthaitha na nigetha utuhe muthenya wa kirathimo ira wa moko maitu urathime mwathani hamwe na mwiroreri uria warahukite na nigetha akamathe kuri ungi warahuka na ndari na haguthie mwathani nawe ni utuwe ithuothe twi ciana ciaku mwathani rĩu tutigetange ni twakunengera mothe na nigetha utuhingirie naguo muthenya uyu mwathani utuika wa mwanya tukirigithia mithenya ĩrĩa ĩngĩ na nĩ thĩinĩ wa Kristo twatukia thai thank you so much. Karibu sana. Good morning mwiroreri wa Kameme TV haria hothe ukiritwo kunyitwo geni muno makiria tariki ni 20th of December na twetigia thiku ithano nigetha tukorwo tugigithie Christmas twi ihinda-inĩ ritagwo riri kihumo ritagwo Advent thĩinĩ wa thĩ ya gĩkanitha kana aiko turia thikana kana uguo ni ihinda ria gucokia ngatho na ihinda ria kuheana no ritira kwinyerekia hai winyerekia ritwenyerekirie match okay yes koguo twakihoka ati gukiri mwega na ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ waikara thĩ wacokirie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa harĩa gũkinyĩtie na gwĩtirithania nawe na tũkorwo hamwe nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 4 cia rũcinĩ citagwo Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe kuma kũrĩa kaunti ya Kiambu na tukĩrĩ na Njambe mwanake ũyũ no Njambe na mwanake akĩrĩ kĩrĩ nĩ tondũ ũmwe nĩcio ciatũmagwo ita Njamba igatahe no ngĩita thaa ici
ya ikigithie kimuthugu agicoka igigithi githaka oya acoke ku agicoka ya baba geithie ndaracoke na rangi kiria mweru ithu na ni thotho anyway tuthie maina kiumo mucera wa bare ya mutaimere mwana ndo mogina kimaina ni awa ni kuma kuria kaunti itanga kuria kwa Nding'orici kuria kaunti ya Murang'a twaririe ni tondu tugaga ni kwenda na watu tuashira yes kwitukira Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa X ni Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook yako maina kiumo ni Agnes Nonsizi hau niho tungiaraniria tumenye wi mwena uriku uraiga atia thigukwira gutwarithia atia no turora we gicagi ni winukite wina thiguku you know ona kuyaria muno uge ni ndire ona thiguku you see no wona mundu guikia sukari you never know wina thiguku kaba kuyaria thiguku nie ithiro jino wasevire ithithio tuthathi kubuja karimu mwena hau ndukambia kunduga the last minute kafuja gukiria 31st tutingigeikara uguo turore andu makiria ni turabuja 23 ni tukumiriria thiku ici itigarite igire ithatu ri zangoja riu ri tutikembe tumahetheri ni getha tutambure andu atondu na kuri andu marahukite ona njuna ni orire ni acoka ni thiguku agucia arari handu cina ciringi 300 kana ciringi 100 cia kunengereria na bonathi ya ciringi 10,000 thini wa M-Pesa paybill ni ya 137171 demorekira kiugo K no gekira ciringi cia 99 na wakorwo ikihotania shekeri icio ni 137171 demo ni K na ciringi ni 99 ugekira ciringi ciaku 99 shillings account name ni demo K ciringi ni 99 nawe na mweke wa kuhotanira 1,300 ona kana ciringi 10,000 na muthenya wa gwetha ni riu ni tondu twina matuko riu mangi meri matigara tugikwira uhoro wa mbeca ici ni 137171 muriana mwihotanire 3,300 1,100 kana bonus ya 10,000 oro ikereka tukanengera na ciringi 1,300 kana bonus ya 10,000 gathi igukoretero uguo mundu gwitwo uria ngwite ri Nyuguto Mwas aroiga atiriri guku twi thayu ngeithiria Nonsizi muno agodi mwicire MCA kuria thuo na ndungwa Montana Resort na Ivasha twi hamwe muno yes mundu tucira Uhuru Market haha aroiga good morning pamoja today is my daughter's birthday. They celebrate the same day to the same man different years. Happy birthday Faith Wajiko Kenyua na Stacy wa Gesi Kenyua. Aya mami wao they share the same birthday no more than only birthday ya mwari wa maitu aya etagwo atia Wangari thangio Wangari wa Ngethe nakigia ni akiria wega birthday akimiria wega no arakura no arakura menye mwaka watiruka uguo amuda kegata muti no ne rume muno merago gwotia hiki matire maundu maigiritu okay thank you no wega uciro gitumire kairetu keki na your mom akimenye ni birthday good morning Maina say hi to Nonsizi yes look at real to collect lakini hatuongei sana I think ni mfuko hapana ina hawana wasijali masiku kadhaa zimebaki ndio chache peke yake good morning great team say hi to the leading okay kauti kwa mothe ila ni asere iro ni waina good morning team Rekiratha thigo kumufagite atia riu uyu ni engineer Joshua na Ivasha Nonsizi nia ndikakariki wa akoruge no nie daka okay Wangari kirakira wena gukumio thisi cia engineer tashi ndikwaririra ciothe no ni agwitagira thiko ko by the engineer tashi ungithie na Ivasha ri to nginya uthi hindi akwina Vasha you can just go anytime na ukirore you know kura Montana Resort we have actually when Montana ni murata na shabeki witu ona do tugia kuri hona ki digikio thito ya takataka digikio rona ndigire thito kada kuiga kutirikira bugita kau ndugika ati ndugikio niguo kura Facebook ri gicanga kia mawega good morning Nonsizi na Maina kihumo guku ni matundura kina ngofu ni turahurwo wega ni Ngai kama umse nangu raiga ati good morning pamoja sana hapa kia Mwangi division gatundu South Joro Junior good morning sana na Njuki we represent nice Charity Jerry kuria maua Christopher Mwangi gakimwo
muona na mudogo to Philip kama wanzima kama ukanyi wasoko huru kwa Dorcas Marsh Ruth Karani kama gatigaine kule kama gai wa iguru Anthony Gashuga Dr. Hook good morning yana ritu hamwe muno geithia ki Professor Maina ni thigũkũ ndĩnayo muno hau nĩ sana nĩ kũgerera hau gĩkũyũ wa maseka wa kama nĩ ũthii harĩa aya gĩthiũ kĩo nginya yakwa ni we Dr. Hook kana ndĩire no wĩgire tondũ ningĩ no anekanya mũkanini nyone ndigũtinania mere nĩguo Getheria ndo kawaida na ũngeithirie na ũmerithirie Merry Christmas njega ĩna umithio. Nice one. Kadhuaska good morning from Olkalau Nyandarua County. Nimewaitia sikukuu na mmenye gũtirĩ kĩndũ mũkuwa gũkũ gĩcagi. Ugano wako ni wao la Nyandarua kwina waru na mboga tũngĩkĩa gũkuwa nĩkĩ karete mũndũ mekaga kũu usikia wapi tũgokana kwanza na ka pro box iko sisi beba elanje kimani ndakiuga ndothe marahuke manjirio ni ngojiri wa Generation Furniture wa Kiamara comedian Darling K Wangari wa Gĩthii na mũndũ gwĩtwo Nancy Njoroge na Nick wa Mũtitũ marahuke ni mokire na gakurukanyire kuma Gakũyũ King aya akĩra wa gwitũ mũciĩ kĩharo mũgũra gwaitanga acho na weno athie muno wega kuruge gwitũ riu agĩthi kĩng'ong'i kũu guothe na ithuĩ Gakuru no harĩa kĩng'ong'i nĩ tũconko twa na ũkĩnjikĩria kĩndũ we ũhoene mwĩre twĩkire thigũkũ nĩ agũkũigua we Mami ni ndaje acoka gũtha cioka ciĩ nini we haria watho kwa twĩka ndora actually thank you muno makiria bwana Gakuru ni mundu aharia mucii kuria kĩng'ong'i kabisa haya riu ri mundu gwitwo Mr. Mbogo is here Mbogo haha kumatema ni undu ndu no rucini tene ni watenera kiugire munywe kahua watene ugatukanywe riu ri tigukira thariera tulirathe amenye thigũkũ Christmas ni kuraga ino nakite na taraura ndika kinyite yuraga muthenya ucio by the way ndakirikana uraga muno tugitwira ng'ombe tondu muno tuuraga twatwagira 24 ne uraga nginya 24 maikio ndathire ng'ombe anyway twatwagira by the way utake kiumira muci arafu umenya ura twatigagira jesi ya Nairobi riu tumagira town kindu thaa 10 hau ka broti arafu makoro ne makuhara gutiri kai no riu wega wa December ne gwako kwina mauti maingĩ muno tondu gwako kwina mbura actually twamatuagira mayao no menye ng'ombe ici gutura cia 25 na hi 26 26 ni holiday riu twagera ma 25 na 26 27 tugacoka mugunda mutue maingĩ ningĩ 27 na 28 gutiya maundu maingĩ no wakinya 29 thate nginya ma mweri ĩmwe ugacoka gutwira ng'ombe mweri andu amena ng'ombe iko nje ndathuraga mwathi Christmas hard no nginya muinuke nginya thaa 10 by thaa 10 mugakame ona nĩguo andu mekaga I know no riu andu mebangire riu no riu makamaga ni makamaga kosare mokira gotuku ri makamaga hau thaa 10 na menye thiku ici raka muginya thaa 7 cia muthenya macoke makame kenda utuku rucine gugiki anyway ni wira gizu tugotio nago ni ithayo tawe tutira tugikama ira tra imaji tukama rucine tene u tathere
Ngatho cia mwanya thengio muno makiria ngonyite ugeni oro ringi guku ni gwa Kameme TV muthengi waru riri thiini wa tafarira yari kiratha na leo twi thiini wa ikereka ria Njuki Muhunga Irua tukorwo tugikimenya ni mariko maya mekirirwo thiini wa uritu ngathiti-ini citu nigetha ro nawe tano imagara ukivanga ni tondu wa thiguku ukorwo kiri na umenyo wa maria marakigariura twina mundu gwitwo Ng'ang'a Mbugua ni tugukorwo tugicira nake nigetha akorwo akigeria gututeithiriria kwa ndandura makiria maria mahithanitio aha ni tondu makwenda muthomi mugi uria uikagia ritho kabere kwero atia munene ndi na ru no ngawe nie ndajagirite ikaga wira kimya giaku ni kiega muno okay no ru no kimudi giki gia thiguku yatire ndoke riu ni hindi andu maretirwo mburi aria mari aratega Ntotero na ibasha tuka dio kana engineer na ithako enario ndwe no atwara kono ithako atocoke atwone kuria ambiririe kumaka he muthuri wa gwitu rimwe eranire mburi aturageraga thuri busy muthenya umwe akihurirwo akirwo korwo wi busy ri mburi ndiri busy mburi ni tukuhia waigua mundu agigwitira undu akorwo wi busy ri mwire haria we guthi gukora mburi by the way mburu ndathia kio ndironeka ati ndina commitment hapana na cia mahinda maitirorio ciaku aki ici tiutira ikirio ciaku gasaka kenge aisha gutire ithuĩ nĩtũrĩagĩra akristiano othe nĩmarĩaga mbũri ya gakenge tondũ nĩ igũthĩnjwo mũno thaa ici nĩma ona ta rĩu he mũndũ mũrata wakwa arĩ Mũikamba anjaga kĩũria kĩũragio mũno nĩ Agĩkũyũ mũthenya wa thigũkũ nĩ atĩ nĩ mũthĩnjĩte igũthĩnje gũtirĩ ũndũ ũgeti yaku akĩ theci ndĩũragio ũguo korwo te Kiambu Kiambu nĩ kwega nĩtwarĩ na rũcicio mũthenya ũngĩ ndaigua mũkiuga Nairobi gũtiroira ona ndĩrahandire biribiri atĩrĩrĩ na ti kanũgũ andi ũrĩa ĩtagwo ndaihu ũguo koguo rĩ yakwa ndinareka yũrĩre thĩ rita rĩrĩ ĩni na rĩu biribiri rĩ ũrahandire nyingĩ aca ti nyingĩ o imwe yaku ya kũrĩa nĩciaweka experiment ciakũra wega rĩu ngĩhande nyingĩ nĩ ũgega kũgerangia andũ thutha waku rĩu ngũkangereire makĩria mwaka mwerũ nĩ tũrarĩma mwaka mwerũ nĩ tũrarĩma mũgũnda ũrĩa nakũrĩa no tũgũthiĩ ngũkũnyita guoko nĩ kũnyonia ũrĩmi rĩu nĩkuo mbeca irĩ by the way by the way twagĩrĩirwo kũgeithia mũndũ wĩtagwo Mr. Kiarie nĩngũgũtwara gwake Naivasha akoragwo na mũgũnda wĩtagwo Pana Ranch no ũrĩme no wake mũthuri mwega mũno kũu ndĩrakwĩra Naivasha nĩ akombotithagia ndigae gũtwa tũtigĩthiĩ mwaka mwerũ tũthiĩ mwaka mwerũ Januari ngagũtwara nginya kuo kwĩna mũgũnda gwĩtagwo Pana kwĩna maĩ kũndũ gũthaka mũno kwĩna maĩ nĩ kũirigĩre mũtikagĩra na Maathai tũtigĩthiĩ tũkarĩme we nĩ atĩa na njirani ona ndĩna kanyamũ hau na njirani itũ nĩ ahandĩte makondo maingĩ mũno ĩno haci ĩno mũndĩ koguo nĩ kũndũ kũrakũra irio ngũhanda kũ no ithuĩ ndũkũndwara Januari ndakũnyita guoko tũthiĩ kwa mũthuri ũcio wetwo George nani ndithemba ma aya atĩrĩrĩ wĩthĩ nĩ wega kwĩra ũrĩmi nĩguo wĩna indo rĩu thaa ici maũndũ maya mangĩ tondũ rĩu ona nginya mawĩra ma kwandĩkwo andũ no kũbutwo marabutwo nĩ tondũ ya maũndũ maikarĩte atĩ arĩmi a mbembe nĩ matiga kwenderia thirikari mbembe tondũ minas mena mbei njegega gũkĩra thirikari koguo thaa ici mũrĩmi wa mbembe ena indo ena thigũkũ ndĩrenda mũthuri mwata wakwa he andũ tũrathiĩte gũcera ena mũgũnda Kericho anjĩra niĩ mbembe ciakwa ndĩcigĩte ũguo yetereire Januari nĩcio cirarĩha bithi haya nĩ kwĩbanga andũ nĩ mebangire ena mũgũnda Kericho aca nĩ aramenya we gwaica aciari thaa ici matarakĩaria mũno gwaica arĩa maratinda makĩting'ũria ndaruithia na nĩ wega nĩ ikinya ndũkae kwaria ũndũ ũmwe wa nĩ ũrenda gũtema arĩa mauga atĩrĩrĩ mũirĩtu wakwa rĩ nĩ araumire rĩu ndakwĩra thaa ici gũtirĩ hĩndĩ mũciari agiagwo nĩ mwana ta thaa ici niĩ ndĩretirwo Alliance niĩ ndĩretirwo kuna kĩra rĩu rĩ ndũgĩthiĩ oro haha
Ni ndirenda kogo nagai ya handwa ya mbeca. Nese kuoneka. Ni njugaga atiriri. Tiga mundu akiremwo piu. Twara mwana hari aretirwo. Niguo. Ni tondu ni iguaga ni akinya na ni akena gikeno giake ni giakinyanira. Mundu ucio nangikae muno go perform ndakakwigwatira. Nima. Koguo na thiku ici riu tena andu magiaga muno ni fili tondu gutire na njira nyingi cia uteithio no wikire harambe. No riu kwina makanitha ni maraheana bursaries. Ta riu ni kanitha witu ngao wa kamiti ya githomo. Ni tuheaga ciana cia ndigwa na ciana iria itarehota bursary. Ma MP ni marongereirwo mbia cia bursary thiini wa mbeca ici cireirwo ni cikuma before cukuru hinguritwo. Magavana mena mbia cia bursary. Na riu kwina organization igita mafegi Aumandre. Na kwina ma organization ta mafegi uguta Equity uria heanaga bursary hore ciana iria njugi. Ogo kwina mieke mingi andandura riu meciria maku no uko utari no hoti wa kimbeca tha ici no ndumena cio. Ona ngithi kwi MCA wanyu ona thiku cia MCA ni maraheana bursary. Na itonga cia itoro nacio ndonire kwanyu kunyoa kamutire andu ega kwanyu Murang'a mundu marathie kuria ciothe hare ukaheo 5,000 hare 10 hare akwira ni ndina seki 5 Nikuivanga riu tukithia mundu umwe kageithia andu maita meri twambire na mutumia wetagwo nyina Joan akoragwo bundi wa nguo aratuire Januari ena sati yaku na yakwa augire ndimwiragira no tondu ndi bundi wa nguo ri ati tukothia nyina Joan wa gitu wega koguo twahingura ni ukandehera sati ndigakorera tugathi nawe ndwendete guikara thi muno kagoro karime gatihana ke muhu ni tukaumagara tugathi kwi mutumia ucio wetagwo nyina Joan yanjire ngurira shati na aranjira ona ni anjirira shati ucio mutumia mwega ndina imwe na iti 5 nyumba irawe ni ugeretie ithano kimwe ni hindi kiraimirire iyo ni njamba riu ndagwetera ithemba mweri 30 ndina gitagwo Kevin Kevin ndira tandimui rogego muno haya muru wa nyina tagwo Brian na cousin cia which 3 no njagu rugumararia ku wega ndarikia koguo okay ko mweri 30 ko nduri hana riri ndagwita ni go 30 ni githe ndwagithinja mburi ndiri busy mburi ndiri busy ni tugoka 30 kuria mburi sasa muthuri rajire tugathinja mburi na tuthinje ngoima kabisa ni horo akiria ri ni reke ngui umuthire tugwika horo wa gathiti kana tugutinda tukiaria akirethi guku turathie okay atire reke riu tha ici ri tuge miaki aya reke yawe ni menderie mugunda haha kiria Lanet hari ugithi na kuria ndunduri gwitu kwanyu na kuria ndugire andu a ndunduri riu matiekiraga kiria kofo na riua ndiramwira matinywa curu na kofo ni kuigirirwo. Okay, andu a ndunduri ni andu ega. Okay, kwina username investment aria maragwitira Serenity Springs Lanet project kundu gukurite muno makenda ka 20 kuma town ya Naikuru na ni farfaine ya Naikuru guthi all Kalau kilomita 3 kuma kiharo kia ndege kia Naikuru. Serenity Springs Lanet kundu guthaka gwa kirathi netanyitwo gukorwo eri controlled residential estate au kuno wake msi wa wikira thini wa sete ya Naikuru na wiruragire iria kana ukenagirire ukionera rik Nakuru kwina mai na thitima na thogora gutumura project igeno kana mugundo uyu ni milioni 1,899 tu na no wike deposit ya 1,150 ishigire kwa ihinda ria mweri umwe na kana urihe na installment ya mwaka mugima ni tondu ohoro makiria no ukorwo kimakinyira kwitukira namba ciao kana SMS wandike kiugo Lanet kuri 2321 andika SMS kiugo Lanet kuri 2321 kana mahoro thimu kwitukira 0725000222 guko ni kuria mwena wa Lanet na ni project njega muno makiria thie wionere na gutire marihi ma transport. Tugithina mbere na yaguririkani na mbeca the district 300 na iria gukorwo gikunengereria tukiinikirikire kariri njira ni huthu muno makiria tengera thimu-ini yaku M-Pesa paybill number ni 137171 account ni mukwandika kiugo kana demo K wikire ciringi 99
ukorwo wina kanya kega ga kwihotanira ciringi 300 ngirigana rimwe na kuri andu marathio makintumagirwo ciringi 10 cia bonathi ni njira huthu muno makiria 137171 areka kiugo kana ndemo k 99 ukorwo kihotanira ciringi 300 tuthie thiini wa ngatheti ni cito tukwambiriria na ngatheti ya People Daily na kuria ng'ang'ambugwa niwe murugamiriri munene ko na ngwiraga ici ndibatara gutinda ngithoma ndamenya twi nake no kuhutia headline tukaigua ria maundu mahana riu munene wakwa ri kuratuika county ihuthirite mamilioni ma mbeca na njira actually na njira okay ndigukiuga tari no ndi na kihariro ni tondu kuratuika horo wigie development gutire zero no horo wigie guthie thabari na tukerwa report by the controller of budget nirona ni uria governors na MCAs makoretwo makihuthira mbeca hori-ini wa mishara horo wigie majoherera macio no horo wigie development tukerwo onaki report ino irarora mieri ya mbere 3 ya mwaka uyu wa finance irarora mwaka wa mweri wa Julai mweri wa 8 na mweri wa 9 na kuratuika kwina county 10 matinahuthira ciringi ona imwe county 10 kurehe maendeleo hatire farajake hatire mai matambie hatire nathari yongereirwo kirathi hatire county 10 tongeretire Nairobi ino iyo mabilioni ma mbeca matongereria nginya parking ni 300 so no guthomere marito ma Nairobi Masako Kilifi Embu Wajir Thaburu West Pokot Turkana Kericho na Homa Bay matinahuthira ciringi ona imwe ya development ciothe ni guthie na misara na sitting allowance na icera andu turia tuihuturia tucangacangi matiga kwa githijwo akija guthija matiragithija ona gutire gia guthijwo mararia ciothe na no ende kuga ni kuria mararia na no thirikari wira thirikari ri ti kuri handu misara andu marihagwo misara nigetha marutire andu muingi wira andu aya mararia misara magathi gwika benchmarking na hatire bara maraka hatire mai maratambia hatire dawa maragura no recurrent expenditure marahuthira atiriri ohoro ridiculous expenses atiginya locust emergencies akora kwanza he county marahuthira milioni 200 kurwa na ndahi ngai ukari gwatiriri county imwe irahuthira milioni 200 na ndahi atia na ni mwaka uyu ti atiri mwaka ucio ngeherera kwokete ndahi ni budget kwa sa yao ino riu maruga ni budget yao niguo ndirakwira atiriri ti miaka ria kwiragwo kwina ndahira guka kuma Somalia kinjuria le bagore gucitahia ti hindi iyo ni mweri wa 7 we 8 na 9 mwaka uyu twari horo wa mieri 3 mithiru andu ni marire na hindi iyo niguo andu maruaga muno na mai na ki kona andu aya ri no gwetha maretherera okorwo ni miako ya nyumba cia speaker marahuthira mbeca nyingi muno tariu he mundu urahuthirire milioni 10 gwikira ruriri rwa nyumba ya speaker na kamera cia CCTV milioni 10 million shillings kuiriga uguo mundu enda guthoma horo ucio we ngatheti ya we page nya na ndimwiraga ngatheti ino itu ni free wathi thimu-ini yaku uka download app milioni 10 mundu mwe na ici ni cia kirimwe ni citeire ni cia gutongia andu kiumbe kai tutangicenjia gatiba tucini urega cini no na he andu marathire igoti-ini kuga ni marenda ciongererwo cikinya 10 ciongererwo ndu nigetha mahote kuria mararia ntondu riu ria eko riu tuge mikaraga na kabira nene na inye mutiri ingiri mutikona utongoria mutikahota kuria riu maraiga ati ithuĩ tugairwo haha itui twitongorie onokorwo ni gicagi kimwe atiriri hena thina muno. So Margaret Nyakango na igatiriri County Assembly's community Nyakango ni ratengeragio na ndere ratiganwo nake they spent 312 million on MCA sitting allowance, an increase of 249%. kuku Generally my MCA more the thing marongereire kiria mahuthiro by 249%. Ugo ne kuga haria mundu ararihagwo ciringi 100 riu ararihwo ciringi 250 andu ni marire na hatire ndio matienjete bara taru Nairobi ire twari horo wa mari ni justification iri kungiheana we governor ingigiria wikiri andu kaundu
na nä kä raigua andå marateta tondå kwä na maburati maroneka kå ndå marambata no kaigua atä rä rä ä no nä ya ngavana no ndå ngä kä aria må no tondå ramenya kana nä horo wa makati wa kana nä ma kana tima no å ngä coka mwena å ngä wå igue gå tirä kaå ndå na kamwe karekirwo magoti matå rutaga nä ma wä ra å rä kå raiguo tå rengirwo magoti hakuhä å rå game taåni å rä hio nä kä o twandäkä te rå gano rå rå nä getha må ndå å rä a å kå rakario nä ruo rä na nä ndä mwä raga 2027 no ä roka må ndå nä oe kura yake na akamä ikia na wä kä rie må ndå å ngä hota gå gå teithia ni no nyende tå cenjie gatiba na ndirä na å ru tondå rä u rä for that period rä u twä mwaka wa gatatå itina rä a gatatå koguo mä aka 10 nä irathirire ä rä a tå gaga nä ya kå geria maå ndå ma devolution rä u twä mwaka wa 15 thä inä wa devolution no nä rona the only thing ä rä a må no ä roneka nä atä ona kwä nokia må ingä å guo andå no kå rä a na kumagara na tarä u rona wä ra wa gavana ndå koragwo wä må ritå må no tondå no kuga atä rä rä mwaka å twä na natharä cigana twä na natharä 10 twä na ciana cigana twä na ciana 3,000 tå rabatara cukuru cigana kana irathi cigana å gaka irathi na thikå ici gwaka kä rathi rä nä standardize gå tirä na goro å guo koguo no uge atä rä rä niä mwaka å yå wakwa rä gwakä ra ciana cia natharä irathi tarä u ngä rora Nairobi rä kwarä na thä na må no hä ndä ä no cianake cia 8 cirethagä rwo form 1 tondå gå tirä na macukuru ma kå igana thä-inä wa itå ra rä a Nairobi rä u å rakora ciana cia Nairobi iratwarwo Kiambu Macako Kajiado na kå kå ngä na Naikuru Nairobi nä yo capital na tå tirä na cukuru cia kå igana rä u gathiä kwagithia mwana wa Kajiado thayå tondå mwana wa Nairobi nä oka cukuru ä yakirwo nä ngabana kana nä må ndå wä na hä ndä ä yo Nairobi nä guo kå rarogotwo mbeca iria nyingä må no na gå tirä cukuru okorwo nä cukuru cia primary ona he må tumia å rathiä te igoti-inä kuga ciana itambia kå heo irio tondå macukuru mena congestion kä rathi kä mwe Nairobi kä na ciana 70 kä a primary na kä na mwarimå å mwe mwarimå å cio nä arå mark composition ona ciana taragä ciririkana ciothe rä u wä ngavana no uge atä rä rä nä tå nyitane na thirikari kana na andå a wendi mwega o cukuru tuongerere kä rathi kä mwe o mwaka na rä rä reke njuge mbå na ndirä na thä na bwana ng'ang'a no nä tå gå batara rä mwe na ithuä tuge na tuge atä rä rä he maå ndå mamwe matarä ti mega kå he ciana irio nä kwega na ciringi nä ithano kå he ciana irio nä kwega må no no å cio tiguo ä roya ngavana okire kå ruta Nairobi tondå ndä rakå rire harä a å rå cio å rehagä ra umithio kaba å thiä kä rathi kä na andå aingä wä må hå nu handå ha gå thiä kä rathi kä andå 20 å tarä kanyamå tondå mwana å cio nä ahomaga na ndahotaga gå thikä rä ria må thå ngå ikaga atä rä rä we can walk and chew gum to mwaka tå ikare thä tå rä mbigiji no tå thiä nä tå he ciana irio no tå gatigakorwo atä rä rä atä ngavana thutha wa mwaka må gima akarå gama atå achievement yake nä irio tondå mbeca iria iragayanwo na indo cingä heanwo na maä kå twana ng'ori Nairobi kwä na mbia no menye nginya thirikari nene iputi-inä rä kå thena collaboration hau na kwä na andå aingä må no a wendi mwega tarä u ngä thiä Laikipia rä andå arä a makoragwo makä rå gamä ra conservancy rä nä mathiaga makoria andå a itå ra må kora tå mwä kä re atä makaiga twakere cukuru twakere thibitarä kwä na andå aingä må no a wendi mwega magiuga atä rä rä mwä na bata na irathi kä rathi kä mwe nä mbia cigana ithuä twamwakä ra kä rathi nä må kå rehe mwarimå ciana cihotega gå thoma na njä ra ä rä a yagä rä ire Nairobi nä kä o tå randä kä rå gano rå rå nä getha andå maigue ruo aca ti kwega we moria ma MCA mao nä kä må reka mbeca nä iraborwo må no na magavana nä marä ire må no na nä matigå tire magä å ka ha gå tarä u kauntä ya Homa Bay okay ngwä re nä getha å turwo piå wenda gå tirwo thire marekeire budget ya ciringi mirioni 30 ya kå gå ra ndawa mwaka må gima mirioni 30 maragå rire ndawa rori ta 5 kana 6 ndawa icio irathira na twä mweri wa Dithemba na budget yake nä ya mweri wa 6 na menya nä kå raira kwä na mosquito kwä na mathä na mangä atumia no maraheo ciana na kwä na mathä na mangä andå nä marathiä makagä ra injarä kana kä na mbia cia ndawa nä thiru na wathiä riboti-inä itå nä å kuona å rä a macerete mathiä må no na wä ra wao nä å cio rä u na nä wega andå makä thurana meå rå rie kana mathurire tourist kana ndå må ndå na nä wega nginya nga må ndå anaumagara tondå ndangä tinda agä thiä må no
na president ngwĩcia ndathiaga mũno kũu nĩ kwagĩũru ithuĩ tũmekaga mistake ĩmwe tu ithuĩ tũroraga harĩa igũrũ na ha gavana twagĩrĩirwo nĩ kũrora MCA witũ nũ tũkambĩrĩria hau magĩthiĩ hamwe nĩguo ndĩrakũria ũkaiga atĩrĩrĩ tũngĩenda MCA witũ atwĩkĩre atĩa rĩu mũkanjia gũcagũra mũndũ based na maũndũ marĩa mũrenda tondũ mũkiuga tũrĩ a kĩama ithuĩ tũrathiĩ na kĩama nĩ thuti hau nĩho mahĩtia maingĩ mokagĩra reke tũtige na ndeto icio reke makĩrĩe marĩe tũgĩthiĩ ndeto ingĩ nĩ make nyũmba na magũre makari na moke matũhe cũrũ na tũtikũrega kũnyua tũkũnyua tũgatũga kũnyua makũrĩa cio waku ũkwenda wĩra igataka na wĩra cukari rĩu rĩ harĩa kĩanda rĩ nĩ mwandĩkĩte rũgano rwa matangi na mũndũ gwĩtwo Achani na tũthika namba 4 na kũratuĩka atĩ gavana wa Kiambu Kimani wa matangi mena mũrunawe wa kũrĩa Kwale Fatuma Achani nĩo mathiĩte mahũthĩrĩte mbeca nini mũno makĩria na thabarĩ mũrũga are the least traveled according to this report akagora wa matangi arekire nĩ njũĩ ndũmwendete mũno ndiĩ thũ nake no Nairobi tũtirĩ tũrahota na tũgera itanga mbeca wa matangi athiaga aka kahema hau kaunti-inĩ kana tuona Naivasha rĩu eraga andũ atĩrĩ mwenda gũthiĩ Naivasha ĩrĩa okorwo nĩ cai twena budget ya cai cai ũkĩrĩ mũruge Naivasha rĩ twena budget ya mandathi marĩa rĩu ũguo nĩguo ahotete gũteithia nake amerire atĩrĩrĩ gũtirĩ icera tũrathiĩ gũcera tũtambĩte kwamba kũrĩkania na pending bills that's a good thing na tũtambĩte gwĩkĩra kũrutĩra andũ mawĩra marĩa twaheirwo tũrute no rĩu nĩ ũndũ wa andũ kwenda gũcera rĩ nĩ mendaga kũmũruta ndĩgũte kwa hena inegene mũno nake gĩa ngucanio nene mũno no nake akĩmera atĩrĩrĩ ona twagucania rĩ twambe tũrute wĩra na rĩu ũkĩrigagwo na andũ nĩ atĩa mendaga tondũ rĩrĩ Nairobi gũtirĩ na haro na gũtirĩ wĩra mũrute ona kĩ tondũ MCA nĩ maronwo marĩaga hau koguo gavana thĩna wake tene reke ngwĩre ũhoro tene ma MCA marathiaga gũcera na budget ya gavana maratwarwo igoti-inĩ nĩ mũndũ igoti rĩrĩa atĩrĩrĩ wĩ MCA ndwagĩrĩirwo gũthiĩ gũcera na budget ya gavana hũthĩra budget ya county na ũguo nĩ ta kuuga atĩrĩrĩ we wĩ mũmbunge rĩ ndũngĩthiĩ kwĩra State House ndĩrenda gũthiĩ gũcera rehe budget yaku ya icera koguo rĩu rĩ harĩa mararĩaga mbia cia gavana rĩ mũberethi ũcio nĩ ũrahingĩrwo nĩ igoti rĩu marĩirwo mwenda gũcera mwĩkĩrĩre mbia budget-inĩ tondũ ũguo nĩguo maratũra meraga gavana githĩ ndũrĩ na budget tũtware mũmbatha kana tũkũrute nĩ makĩrute ciao rĩu mathio kwa wĩra wathire gũthiĩ gũcera rĩu ha igoti nĩ rĩrateithirie mũingĩ igoti nĩrĩo save na mũtikamake igoti rĩu Ngai tũhoyagĩra acirithania rĩu no menye no nĩ magacirithio nĩ Ngai matua cira ũru tũthiĩ harĩa rũgongo California nĩkĩ mekana nao na kĩrĩa he kĩndũ gĩtagwo buyer power ũguo nĩ kuuga wĩna ũhoti mũnene mũno rĩ no ũhotomie andũ arĩa angĩ rĩu nĩguo kabo marekaga mũrokaga okorwo we wendagia mabuku ta niĩ rĩ makwĩra tũrenda 50% discount wanyita rĩu ũkendia mabuku maku hathara nao makaheana offer rĩu ũkarigwa masupermarket maya mangĩ marega kũheana offer nĩkĩ na kabo nĩ ĩraheana ĩtagwo kabo ndĩtagwo Carrefour na gwitũ kwĩna mũndũ ũtagwo kabo supermarket ĩtagwo kabo rĩu rĩ marahũrirwo fine ya birioni 1 na ngiri na milioni 100 birioni 1.1 billion na gũtirĩ kwahũrwo fine nene ta ĩyo na marerwo mũndũ ũrĩa wathiĩte kũmathitanga endagia maguta ma kũrĩa acokerio milioni 500 na ũngĩ acokerio milioni 400 koguo megũthiĩ hathara ya birioni 2 atĩrĩrĩ marendwo mahinge kana marute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na matige kũhinyĩrĩria no nĩ sawa rĩu tatua we wendagia itũngũrũ gĩtũngũrũ gĩaku mendie niĩ ndingĩmatwarĩra akĩo mena nduka ĩrĩa nene biũ atĩrĩrĩ ngiri hathara nĩgetha mendie rĩu ũmatwara kwĩ itũngũrũ rĩu ũkũkea itũngũrũ tani 10 no nĩ hau nĩ ũru wega kũhinyĩrĩria nĩ marahinyagĩrĩria mũndũ ũrĩa wĩtagwo supplier na makahinyĩrĩria mũrĩmi na makahinyĩrĩria ciana ciao rĩu marerirwo atĩrĩrĩ rutai biacara ta nduka iria ingĩ hau nĩ ona nĩ tondũ marahinyĩrĩria ndikũmatetera no na faini ĩyo nĩ nene nĩgetha rĩrĩ ĩkorwo ĩbunzo kũrĩo na arĩa angĩ mena rĩciria ta rĩu tondũ ta rĩu mareraga mwendia atĩrĩrĩ we nĩwe mwendia wa itũngũrũ no atũhe 50% etha mũndũ waku oke haha aroraga itũngũrũ ici
Hau nĩ kũhinyĩrĩria mũndũ kĩao. Rĩu thiaga Kabo ũgakora kwĩna uniform ta 30. Wa Itũngũrũ na uniform yake, wa Maguta yake, wa Thabuni na yake. Na tiyo maramarĩha. Nĩ mararĩhwo rĩmwe nĩ Thabuni. Hau nao nĩ mahinyagĩrĩria andũ. Kawĩra wao arĩ ũrĩkũ nao? Na nĩguo nĩyo raithi mũno nĩkĩo rĩu marahũrirwo baini ĩyo. Kabo ndiũ kana nĩ ya mwene ũcio na kũu gwitũ. Nĩ ya Mwarabu. Nĩ akĩgĩa handabu kidogo. Karatathi ka namba 5 mũndũ gwĩtwo Macogu ndarakĩaria haha. Na aroiga ũhoro wĩgiĩ selection ya maũndũ maya ĩretwo atĩa nĩ junior nĩ senior. Ĩno rĩu ararĩ ũhoro wa mwaka wa 2026. Ararĩ ũhoro wa mwaka ũtũrorete. Araiga atĩrĩrĩ andũ arĩa me grade 7 mwaka ũyũ na arĩa marathi grade 8 mwaka tũrorete. Kwĩna mũtaratara mwerũ nĩgetha maume junior secondary mathiĩ senior secondary. Rĩu nĩ hĩndĩ mũtaratara ũcio ũrarongorerio nĩgetha andũ mahote kũmenya ciana ciao cia nginya grade 9 rĩ cigathoma atĩa tondũ thaa ici gũtirĩ na grade 9. Rĩu nĩ hĩndĩ mĩtaratara ĩyo ĩrekĩrwo nĩgetha mũndũ ũrĩa ũgathiĩ senior high tondũ nĩo magakorwo marĩ a mbere gũkinya senior high magakorwo makĩmenya ũrĩa magagĩthoma na nginya gũtirĩ na arimũ no mũhaka matũrĩinwo gũtirĩ na irathi no mũhaka ciakwo na gũtirĩ na mĩtaratara nĩ hĩndĩ ĩrekĩrwo. Marorende tũyo nĩgetha tũtikanagikorerwo. Correct. Karatathi ka namba 7 kararia ũhoro wĩgiĩ mũgũnda warĩ ho wa bilioni 1.5. Na mũgũnda ũyũ ndwekĩrĩtwo thĩinĩ wa declaration ya ũtonga. No nĩ sawa. Rĩu Deputy President Rigathi Gachagua kũratuĩka nĩwe mwene mũgũnda ũcio ũrĩa ũkoretwo na ngucanio gũkũ Nairobi wa mũigana wa 1.5 billion. Rĩu atuĩkire mũgũnda nĩ acokerio. No rĩu rĩ he declaration maita merĩ. No declare indo iria ciaku cirĩtwo-inĩ rĩaku. No ĩkorwo wĩ shareholder wa kambuni rĩ no gĩũkũ declare ndĩ shareholder wa kambuni na kambuni ĩno ĩna indo ici. Rĩu wenda okorwo ndakĩdeclare rĩ atĩ nĩ shareholder wa indo icio rĩ hau no hakĩrehe thĩna. Nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation. Sawa. Daily Nation ĩraria ũhoro wĩgiĩ atĩrĩrĩ Maina nĩ akora ũritũ-inĩ mũnene haha. Etagwo tawe. Nĩetagwo tani andũ arĩa mena mbia moragio kĩ. Okay. Daily Nation. Karatathi ka mbere kararia ũhoro wĩgiĩ ararĩ acting acting MD Samuel Maina. Rĩu kaida rĩ wĩra nĩ arainũkirio. Rĩu kũratuĩkire atĩrĩrĩ Maina arĩ mũnene wa KBC ataraingĩra gĩtĩ-inĩ kĩu rĩ KBC nĩ yarĩ na contract na kambuni ya Saudi Arabia monanie World Cup mationanirie na nĩ marĩhe kambuni ĩyo anga mirioni 100. No rĩu tondũ matiarĩhire mirioni icio 100 rĩ mbeca icio cigĩthiĩ cikĩongagĩrĩkaga cirakinya birioni 5. Tondũ kwarĩ tene hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na football hĩndĩ ya Saudi Arabia. Rĩu rĩ arerwo atĩrĩrĩ nĩ ministry andĩkĩra andũ aya marũa ũmere birioni cia 5 rĩ nĩ tũkũmarĩha. Maina roya karamu arandĩka $5 billion iria nĩ tũkũmũrĩha ciroka rĩu ciroka 770 billion shilling tondũ dola ĩmwe ti 150. Rĩu arorio atĩrĩrĩ ithuĩ tũrakwĩre ũmere ciringi birioni 5 we ũramerire $5 billion inũka. Rĩu hau nĩho thĩna ũrokĩire. Nĩ irarĩhĩtwo aca rĩu na Maina ira nĩ aretĩkĩire mahĩtia na araiga atĩrĩrĩ nĩ aricall marũa mau nĩ arĩa andũ acio atĩrĩrĩ marũa mau ndĩramũtũmĩire rĩ marĩ na ihĩtia njokeriai ndĩmũtũmĩre marĩa mo. No rĩu Owalo ndanamweterera. Owalo arenda kũhandwo rĩu thaa ici tondũ rĩu gĩtĩ kĩu nĩ kĩra advertisetwo ngũhoka nĩ ũra apply ũthangeheo tondũ tarĩu rĩ rĩu ũkĩtona ndara apply gakĩmenyererwo no wĩho rĩ ithe natũrĩte arĩ wa acting marete kũmũhe nĩkĩ. Tondũ nĩ harĩ na transition ya thirikari. Nĩwona rĩu rĩ koguo no menya nĩ tondũ ti twarĩ ho. Ona gĩtĩ kĩu kwanza we ararĩ editor in chief no rĩu aratũnyĩrwo cierĩ rĩu ndarĩ wĩra. Rĩu acting thaa ici editor in chief nĩ acting mũnini wa editor in chief nĩ acting na ira nĩ kũranengeirwo MD acting. Nĩ ũcio mamũheanio wĩra etagwo Njũgũna. Njũgũna rĩu rĩ rĩu rĩ point ĩrĩa kwendaga kũmĩka nĩ atĩrĩrĩ ũngĩkorwo wĩ mũtongoria rĩ ũngĩnengera secretary marũa akwandĩkĩre rĩ thoma tondũ wahota kumbĩkĩrwo kĩihũ na no ũkorwo Maina nĩ kĩihũ araumbĩkĩirwo na nĩkĩo ndĩrakĩonio na nĩ kwendaga kwĩra ndirĩ ndakoma therwo Nairobi komete rita rĩu rĩmwe nĩ ũndũ wa Maina.
Aya. Tuthiete gwika campaign. Akĩngenia mũno ngĩnyitwo nĩ borithi ngĩinũka ũtukũ ndaraire thĩinĩ rĩu arĩ ti mũthuri mũru no nĩwe hatirĩ mũndũ ũngĩ watũma ndaretherwo no maina niĩ mũraigua atĩ ndĩrĩtie na mahinda he mũthenya Uhuru arĩ kũrĩa thĩinĩ wa ministry yake ya mbeca na there was an error somewhere typing error 9 billion hĩndĩ ĩyo nĩguo ambagĩrĩra wĩra wa Ministry of Finance na Deputy Prime Minister na auga it was an error to understand na bũrũri ũgĩthiĩ na mbere tũgũtirĩ mbeca ciatetwo ndĩ understand kĩrĩa kĩngĩtũma maina it was an error maybe it was a problem na rĩngĩ mĩkũrĩ mũndũ orothe nĩ mbeca nyingĩ no mbeca icio itirakoretwo ciarĩhwo na itirarĩhĩtwo rĩu rĩ ũkĩbuta mũndũ nĩ tondũ wa error ta ĩyo rĩ I don't see nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ no kone kĩho araũmbĩkĩirwo ningĩ gĩtĩ gĩkĩ rĩ kwĩna andũ aingĩ mũno marĩa me thirikari-inĩ ĩno marakĩenda tondũ KBC nĩyo yakuga mtukufu rais leo mtukufu rais jana yana ngigicita kwa tere so kwĩna andũ aingĩ mũno thirikari-inĩ mena bata na gĩtĩ gĩkĩ arabu maminista maingĩ mũno rĩ nĩ marenda ndeto ciao ciaragio KBC-inĩ rĩu ũngĩkorwo nĩ ũramahingĩrĩria ikeno rĩ nĩmegũkũgia maina ndũkamake wa Ngai nĩ akuona ũndũ ũngĩ na nĩ mũrĩmi njorua mũno wa mĩtĩ endagia mĩtĩ endagĩria nginya ciama cia nanja cia international na nĩ wakwanyu Mũrang'a wewe exactly you see you can't go wrong aya thank you tũthithĩirwo wa The Standard tũrĩkie nayo The Standard nĩ karatathi ka mbere rĩ kararia ũhoro wĩgiĩ Uhuru set for political ĩtagwo atĩ ĩno Ndware nĩ haro no gũti Ndware esa rĩu rĩ kũratuĩka mũthamaki wa hau kabere wa bũrũri rĩ nĩ ambĩtie gũcokanĩrĩria andũ arĩa marĩ hau magũire itĩ na arĩa mũno marĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee mathiĩ kũrĩa ground mambie gũ sympathize na Akenya rũgano ndarũthoma na ndikwenda kuga nĩ ũtũmanĩte no kwatuĩka atĩrĩrĩ andũ arĩa marĩ ndũgũ nake rĩ nĩ marĩ na mũcemanio Kĩambu nĩ marĩ na mũcemanio Kĩambu mũthenya wa ira na maraiga atĩrĩrĩ nĩ tũgũthiĩ matũra matiganĩte ma Mount Kenya ithuĩ arĩa twacindirwo hĩndĩ ĩyo kũrarĩ na wave ya UDA tũthiĩ tũkĩaragĩria andũ tũmaiguithie ũrĩa kũrĩ na tũmonie kĩhoto ũrĩa kũrĩ kana nĩ gũtũmwo kana nĩ gwĩtũma hau nĩho tangĩamba kũmenya na nĩ Akenya mena kĩhoto no rĩu ĩkorwo nĩyo ũtũmanĩte rĩ no wega tondũ gũcokereria andũ hatirĩ mahĩtia no ndathoma rũgano rũu hatirĩ handũ we arokĩire mũthenya wa ira gũtirĩ handũ aronekire no rĩu andũ maraiga atĩrĩrĩ ithuĩ tũroka na rĩtwa rĩa mũnene rĩu hau nĩho ndĩna wasiwasi kana nĩ gũtũmwo matũmĩtwo kana nĩ gwĩtũma katone tũkĩeterere zireke ciume nene ũrĩa niĩ njũĩ na Uhuru nĩ araririe ndeto icio mũthenya wa ira ũmũthĩ kwĩna gĩthurano thĩinĩ wa bũrũri wa Democratic Republic of Congo na kwĩna andũ marokĩte haha Friday maraiga atĩrĩrĩ ithuĩ tũrasupport arĩa imaramari cia mwena ũrĩa na Uhuru nĩ aramaugĩrĩirie mũno na aramera atĩrĩrĩ ũguo mweka mũtineka wega wa kerĩ thirikari ya Kenya ndĩngĩrametĩkĩririe gũtangatha itangatho rĩu me gũkũ tondũ Kenya nĩ iranyitana mũno na mabũrũri marĩa magĩkũrehe thayũ thĩinĩ wa Congo ũcio nĩguo ndeto icio nĩcio ndeto iria niĩ njũĩ Uhuru nĩ ararĩrĩirie tondũ nĩwe mediator ũrĩa mũnene thĩinĩ wa bũrũri wa Congo na ũmũthĩ kwĩna gĩthurano bũrũri ũcio katũkĩonekana ũrĩa wĩho nĩ agũgĩcoka araugire acoka aiga Biblia thĩ ũguo arandikĩrĩra war on Congo on Rwanda thomagwo maraticana na Kameme mũno arauga kwaria ta Mũrkomen Mũrkomen akauga arenda gũtuĩka ta Kameme arenda kũhũthĩra gĩthũri twarĩra gatheti kana twarĩkia rĩu ahũthĩra ũgĩthũri ũguo atakĩrĩ Rwanda araugire ũko ti Rwanda mũramugĩrĩria rĩu nawe noguo ũraiga nĩ ũkugĩrĩrio no nĩ mũingĩ o marenda gũkũhane Rwanda andũ acio anake acio mena kĩrĩa mũno nĩ ũrugarĩ wa ciringi ndiramenya gũkarĩ kuo rĩu rĩ
ndokere ndo amagera thiguku njega tondu tukonana mwaka mweru sawa na nitwakena muno ni guikara na ithuĩ mwaka ũcio na gũtwĩrorera o mũthenya rĩrĩa tũkoretwo twĩ haha koguo wa mbere twambe tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa mwĩroreri gũkorwo hamwe na ithuĩ wa kerĩ tũmũwici thigũkũ njega ya Christmas na ya mwaka mweru na iria ingĩ cigũkorwo hau gatagatĩ-inĩ kau gĩtagwo boxing day andũ matũmagĩrwo kanyamu so andũ marathimwo na magĩe na utheremi mwaka wa 2024. No, yes. Thank you. Na no atwetera kaburi mweri. Wendetera. Ngoka. Na kwĩragwo thiĩ na wega. Na tiguo na wega. Itingĩgiria. Itikagiria tukonana. Koguo konyona Januari tukabake mũno. No igwa itikagiria tukonana. Koguo no tukonana. Na nĩ tucoketie ngatho na ithuĩ tondũ wa gũkorwo twĩ nawe. Na ati andũ aingĩ mahetwo position ya gutongoria handu mendaga kugio ati taru ria ukaga rucini ti ati kurihaga mucara wa Kameme niguo roka gututeithiriria guthathaura magatheti maya na uguo tugacokia ngatho muno makiria tondu wa ihinda riu tukoretwo hamwe nawe tukimenya ati uma haha riu gucokia uthi kuria ngatheti-ini urute mawira maria riu wandikirwo tugacokia ngatho muno makiria na ni njui no tugukionana mwaka mweru kwa hinya wa Mwathani. Asante. Ngena thiguku njega na mwaka mweru mwegoro nawe. Thank you. No aga muno makire une hoto gukorwo tugigetirihira cigie Njuki Muhunga Irua Jumatano ya umuthi no gugicoka ni tondu wa kayu karorere na twakinyia hau no wega nguririkanie tugicoka ngwamba kuneno ni mwaro nigetha nyambe ngionie mbugua guku riu haria tari akinya mwaka mwakoro uyu na ne ukune 300 kuhitukira 137171 andika kiugo kana ndemwa kei ikira 99 na nigetha ukorwo kihotanira ciringi 300 kana bonus ya 10,000 ni kuhitukira 137171 andika mwakei ciringi ni 99 nigetha ukorwo kihotanira ciringi 100 kana bonus ya ciringi 10,000 ni thiini wa ikireka riri tukiinikiriria anoni niwe gukana kimanjika kiu kia 300 ndugathi kuraihu. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. KBC, wale wajanja watafeel home na DSTV Stream. Get your HD decoder at 3,499 shillings and get 1 month of DSTV Family for free. Na feel home na Sarah. Zari. Sarah Hassan. To stream the best entertainment anytime, anywhere, download DSTV Stream now. Na feel home ikrisi. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Hihi wena kiuria kana woni wigi umemerekia wa Kameme TV? Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Thiini wa ritwa ria Jesu mwanake ucio ni akuoneka na ndekura. Ithenya ria mundu urite